ria itafatie amenya haria mbere ni gukora ki muthigari atwina ripoti irageria kwenjera kiria gicungagiriria itago kia muhatikano wa ngari kuingira mucii munene wa Nairobi. Negatho cia mwanya muno makeria ni gwetekera gukorwo mitambo-ini INooro TV ciandite wega thaa ithatũ mani mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie ni njitagwo Ken wa Kuraya. Munini wa President Rigathi Gachagua ugite gutiri mundu kana kindu gikugiria mogaruruku urimi-ini wa kahua makinyanire na ati ni kung'ethanira na aria magirituhia thabari ya mogaruruku maya gitongoria mucemani wa thiku igiri wa arimi a kahua kaunti-ini ya Meru. Rigathi hamwe na anyiti itemi urimi-ini uyu maugite kuri na matanya manene ma gukiria urimi uyu na gutuma utuike kiguni kuri arimi. Thirikari ni yanjitie kung'ethanira na turia nime kwa ihinda riri. Martin Munene eno horo shimakiria. It was so clear. I listened to Cecily Barrett. Nikigomano kirehete hamwe arimi, maminista, abuge, maseneta, magavana, ediana aguri niguo kwaririria urimi wa guku bururi-ini uria ukoragwo uri munyiginyigi wa murimi wa gitaro gia gatagati niguo kugaciria. Munini wa President Rigathi Gachagua augite no nginya kugie na mogaruruku. And I want to confirm, for avoidance of doubt, if there is an administration that will sort out the coffee sub-sector, it is the Ruto administration that I deputize. And I can tell you we have total commitment. Thogora wa kahua ukigwetwo ta thina munene kuri arimi na gitumi kinene kia urimi uyu gucoka thi. Aige ni turi anime. Minister wa urimi akiuga ni egukanja marua mao. On Tuesday morning we will have a meeting with you. We cannot allow this to happen. If they want to take me to court, they can do it. We will sit down and see how to revoke those licenses so that we have way of to end that cartel nature. Oho medekithia makugarura mienderia kahua ni maririirio. As Linturi revokes licenses, I will call a meeting of Council of Governors and all coffee governors to agree on mitigation measures that counties can take to ensure that those cartels cannot sabotage us at the auction and at the marketing level. Ukire uguo arimi marauga kihonia kiri gucenjio kaimana kwa mawatho ma urimi na oho murimi kuheo hinya wa kwendia kahua gake uria we ekwenda na kuria ekwenda. I propose, Your Excellency, a waiver of all the interest accrued as an incentive to promote coffee milling at the county levels and also complementing other big appeal. Tukirora kihonia gia kahua ni mawatho maria mekuo ni mokirigiriria kia murimi ateithike mothe meherio twike mawatho meru maria meko makirora murimi niguo murimi agie mbeca. Munini wa President augite ati gutire undu utegwikwo gutigirira ati arimi ni magia kindu muhuko na makiuma guku mothe wa juma ni magakorwo na kihonia. Augite gutire kindu kana mundu ukwagirithia urimi uyu uria ni munyiginyigi wa aige gitaro-ini gia gatagati ka bururi. And me, I'm a very obedient deputy, so I'm under instructions. So ile mtu atasimama kwa barabara yangu nitapita na yeye. Arimi akahua marehoka ati maumirira ma kiugano giki ni megukorwo makimaguna na kugashiria urimi wa kahua kao. Handu-ini ha INooro TV de county-ini ya Meru, jetagwo Martin Munene. Ona itareketie gwakwo barabara ya kuma Keno guthie Marua itwikanirie Sagana ni nyihitie na njira nene muhatikano wa ngari hamwe na mitino kuria kuhinguritwo kana kuhingurirwo muingi. Gicunji kia 80 hari igana gia barabara ino ya uraihu wa kilomita 84 ni kirikite gwakwo no aria maramihũthira marorio makorwo na ubashiriri niguo itwike kirathimo toria bangirwo handu ha gutura andu kana guturia andu na maithori hamwe na mitino. Wairwa Nyambura niwe wina ripoti ino. Uthako tarahonia maitho niguo humbite gicunji kinene gia barabara ya kilomita 84
kuma Keno guthie Marua igitwikaniria kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, na kuria kurikitie kuhingurirwo muingi. Umithio uria yarongoreirio waki wayo kiarirwo ni wambiriirie kuonekana wa kunyihia muhatikano wa ngari na mitino ya barabara. Kuma Keno nginya Kabiti nira tumegira mathaa ta kana mana, na thaa ici ona ithaa itithiraga utakinyite haria Kabiti, to nona haha ati handu uraruka hakana kana ukanyitana na jamu gutire ninywe nginya Kabiti ukaruga mahau karikia maundu maku gacoka nginya Keno. Ai kuma Mwea twana ku Ndoima ana kuma Embu turoya mathaa kindu mathaa matatu kuthie Nairobi, no ndu turoya mathaa kindu mathaa meri na nuthu mathaa meri, na ni turahupu yarika tukoya ithaa rimwe na nuthu uguo tugakinya Nairobi. Mitino mingi tuonagira muno haginya ukona nginya ciana cia cukuru ni iguthirwo ni ngari, andu agima umite wira ni maguthirwo ni ngari, wakoraga nginya mitino mingi muno nginya ngari ciene guko kwa ni ciguthanire cikahinga bara, ugakora nginya jamu nyitarite kuma Keno nginya kwe Kabiti. Waki wa barabara ĩno kĩambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2022 wahũranirio maita merĩ. Kandarathi ya mbere ya gwaka kilomita 48 kuma Keno nginya Sagana ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ĩno nĩkĩrĩkĩte na kũmwe marangi na marũri makambĩkwo na thingo cia kwahũrania barabara ya kwambata na ya gũikũrũka cikahandwo, ũndũ ũrĩa ũrahũthĩria ndereba wĩra wake. Nĩ barabara yakĩtwo nginya na mĩtaro ya gũthereria maĩ ma mũiyũro, no taũku wa atĩ rĩmwe kũrĩa ĩtuĩkanĩirie nĩ kũmwe kwa matũra marĩa mamũkagĩra mbura nene. Gatũrũ kogemwa ikereka rĩa mbere rĩa barabara ĩno karĩ ndaraca-inĩ njerũ ya rũĩ rwa Sagana, harĩa ngoro ya Mũgĩkũyũ ĩhũragĩra. Mũingĩ nĩ ũhingũrĩirwo ndaraca njerũ, njariĩ na mĩena ĩgitĩtwo wega gũkĩra ya tene ĩrĩa ĩkũmomorwo na yakwo werũ. Kwa ihinda rĩrĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ĩno ũrarehwo nĩ arĩa maramĩhũthĩra matarĩ na kĩharĩro, makĩria magĩkĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire. Kwa mũhiano, mũndũ umĩte na rũgongo rũrĩa ndagĩrĩire gũkĩrĩra haha, ĩndĩ agĩrĩire kwambata akeyunĩre harĩa hathĩrĩirio, no aingĩ maraunĩra haha nĩgetha maikũrũke ũũ magĩthiĩ na Kirinyaga, noguo nĩ kuga atĩ mareiga ũgwati-inĩ na makaiga ũgwati-inĩ andũ arĩa angĩ maroima na Murang'a. Andũ tũratutie mĩtumwe mĩega rĩ, mabatie gũkorwo marĩ andũ mena kĩharĩro, tondu wonaga mũndũ atengerete ndathiĩte kũndũ kũnene no onagire kũbatĩki kũrĩa gatagatĩ, ũkona mũndũ araria gũikĩra, ũkona mũndũ araingĩra nginya akaingĩra ngari ũrĩa gũtagĩrĩire, ndabatie abatie kuoya either guoko gwake na afuate speed ya ngari thiĩte nayo na ingĩre mwena ũrĩa angĩmenya safe. Ũngĩrora handũ harĩa ũrĩa hahana harĩa ngari nĩ irakĩrĩra harĩa na ngari agĩrĩirwo kuoya kĩrĩa yutani kũrĩa kĩenda biũ, rĩu rĩngĩ nĩ wakorwo ũkĩendia hai ngari nyingĩ ĩgacomoka ũtekũmĩona. Saa hii tuko waangalifu juu saa hii spindi tuko na limit ya spindi ya 80, hatuendi mbio, sheria iko, hatukimbii. Kuma igũrũ matũra marĩa marahũrĩtwo nĩ barabara ĩno nĩ mambĩrĩirie kuonekana. Keno, Makũyũ na Kabiti arĩ marĩa maronekana na njĩra nene. Mĩkawa na ceceni cia maguta ma ngari, ũndũ ũmwe na andũ kwambĩrĩria gwaka na njĩra mũgarũ na hau kabere nĩ maũndũ marĩa macenjetie ũthiũ wa kũrĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie. Ikereka rĩa kerĩ rĩa waki wa barabara ĩno rĩa kilomita 36 kuma Sagana nginya Marua rĩaneanirwo kũrĩ kambuni ya kuma nja wa bũrũri ĩrĩa ĩhanyũkĩtie mwaro wayo na ĩgakinyia gĩcunjĩ kĩa 60% kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Gatagatĩ ka ũgemu na umithio ũrĩa barabara ĩno ĩrehete, mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ kwĩna wĩra wĩ mbere ya ene kandarathi. Ũrĩa ũhetwo ikereka rĩa mbere rĩa kuma Keno nginya Sagana agĩrĩire gwakĩra atwarithia a nduthi ciĩruru cia kwĩyoa mbura na riũa 29 na ingĩ 5 cia thoko iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Igũrũ rĩa ũguo agĩrĩire gwaka ndaraca ya athii a magũrũ taũni-inĩ ya Keno na mĩbutĩti 24 ya gũtonya barabara-inĩ ĩno.
Mwene kandarathi ya ikereka ria kuma Sagana nginya Marua agiriire gwaka mithiururuko iri tauni-ini ya Karatina, ciiruru cia endia a thoko na atwarithia a nduthi iguru ria interchange ya Marua niguo wira wake ukinyanire kihinyio. Ngucanio cia miberethi ya mai iria yaturikirio barabara eno igiakwo, mihango ya guthamia waya cia thitima na ngucanio cia marihi ma migunda ni mamwe ma maundu maria muthurimi wa mathabu ma muingi akuranite ta itumi cia kwigucia kwa gutirihwo kwa waki wa barabara eno. Ni nyonete umithio munene muno tondu iria karari gacinko ri turahatikana uko muno nginya mundu ekone aretigira kuthwo ni reka atia ikabidi ugere kanyamu gata onai riu nie gikeno giakwa niguo marekire uthondekera bara eno nie riu ngiraga uko mwena tondu nie ndi ngwe kuingira kuria bara-ini. Ino ni imwe ya barabara iria ciakirwo President Uhuru Kenyatta akirikia ikereka riake ria wathani na muigana wa ciringi bilioni 16.7. Mubango wa thirikari wari kumenyithania na barabara nene ya kuma Nairobi nginya Thika, noguo ni kuga ati muthia-ini ngari no yume Nairobi nginya Nyeri itekuhingicana na iria yumite Nyeri tondu cieri cirikoragwo mikira-ini ngurani ya barabara. Na ro nao tungimera o mundu hena zebra crossing akageria kurora tondu andu nao no menya andu nao mekirago zebra crossing no akora mundu arakirira kuria gutari ungiguthota kuure no na hau we mahitia ni maku no riu iko hena zebra crossing na hena bump so thikari ni kurumbuye ti haruta hau so tumira zebra crossing hagireire na nona mutore naguo yakate wathi wagirite nigetha barabara eno nayo ri tunyihanyie mitinyo riku menya na orere bana ori we mwena wao igiriki wao ri ni hena zebra crossing mundu cio akageria kurora sister na brother yake ira bara. Mwihoko wa aikari a kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri ni ati muthia-ini barabara ya kuma Keno guthie Marua ni gakinyaniria kiroto gia kwarahura matura maria mothe itwikanirie. Ngiribotera INooro TV kuma itura-ini ria Kabiti kaunti-ini ya Murang'a, njitagwo Waweru wa Nyambura. Riboti njega muno Waweru wa Nyambura na wira mwega. O muthenya makiria ma andu milioni 1 ni maingiraga mucii munene wa Nairobi, amwe ao magikuo ni ngari tanyihire 20,000 cia ukui wa muingi. Uingi wa ngari iria iraingira na kuma mucii uyu igicungiriria muhatikano munene wa ngari. No hihi niki gicungagiriria muhatikano uyu? Ni wa gwithondekera kana urehagwo ni mukurani wa ngari ihinda rimwe? Njega wa Mbui ni arageria kwenjera kihumo kia muhatikano uyu uria wirikana mahinda kwa mahinda wiyumiragia kumana na njama iria yaragirwo ni aria magunikaga na muhatikano ucio. Riria mundu araroka kana kuma mucii munene wa Nairobi, aingi ni aria meheaga ndagika ithaa kana mathaa maria mekwamba kuhuthira muhatikano-ini wa ngari mangigakinya kuria marathie. Muhatikano wa ngari ukirehwo ni makiria ma ngari 20,000 cia ukui wa muingi utatarite cia andu kiumbe iria cingiraga Nairobi muthenya, kurehekana kuruta makiria ma andu milioni 1 aria mokaga gukwo muthenya. Undu uyu ukiguciriria onjoria aria moete kanya gaka kwenderia athii riria me muhatikano-ini wa ngari. Amwe ao makiuga tiga ni thogora wa muturire kwambatira bururi-ini, thoko ikuo. Tugwingiraga baratha tuguethe thaa 12 kana thaa 1 au traffic andu rush hours andu magithie wira nginya thaa 5 thaa 6 tukahuruka nginya thaa 11 ringi tugacoka ringi. Kuna biashara imerudi chini. Kitambo tulikuwa tunauza, lakini saa hii hakuna kuuza, tunaangaliana tu, hata wa magari walikuwa wananunua wanunui. Kuna clips, kuna medhwiti, kuna dates, kuna kofia, kuna jacket, kuna
ona gutuika amwe ao matinenda kumenyeka maugite kuona matiegaga handu hena muhatikano wa ngari kwi makoretwo makiuria ciuria kana muhatikano wa ngari barabara-ini imwe cia Nairobi urehagwo ni wingi wa ngari tu kana hihi koragwo njama ya gutigirira ngari ni ciarugamio ni maobitha borithi kwa ihinda riganona kuhotithia endia gutabania thogori na thutha ucio makagaira maobitha borithi gicunje kinini gia baita na riria muhatikano wa ngari ukurugama kana kwambiriria kwi moragia ciuria cia hihi niki giki girakorwo gigicungiria muhatikano uyu roundabout kono ukoro utare roundabout ire niguo goiko gutare na jamu utari nona ngari ici cia guthina Rang'ata na iri ingi cia guthina industry area icio nicio cikiraga jamu ni undu wa kwamba gwetanirira tumike mwere thigari ni maratuma jamu ikorwo muno tondu ungikora tari utatha ici ukora traffic imwe niyo iragirirwo muno tondu kiuria kiuna kianorio ni andu ingi ona customer ikona tari ithuĩ ni jamu tukoraga ithuĩ na twakorea jamu tukanjia kwendi gutiri undu tungihota kunyitania na thirikari tondu ungihonia utige au manga sometimes tunalipa maaskari lakini ni uongo inakuanga tu traffic ya kawaida hakuna kitu tunapea askari ni thogori marauge nyitiriire makiri ma family mucii munene wa Nairobi ta Mombasa Road tu gutiagite makiria ma onjoria 200 akiongerera ati gutangicenjia thogori ino irorete kuinekirira muhatikano wa ngari Nairobi urathio ugikunderaga ni andu gutiga ngari ciao mucii kumana na kwambatira kwa thogora wa maguta andu ni metigirire kuruta makari mao ugakora ikinya thaa 5 andu ni mathiru traffic gutire tuikarite thi sasa unaweza pata hata 1000 ikiwa umeenda sana 1500 basi na siku imeisha na umebeba hii kazi na vile ni mzito. Kuna wakati nilikuwa nafanyia 10k lakini saa hii hakuna. Egia wa maya mothe kiuria kinene ni hihi muhatikano wa ngari barabara imwe Nairobi ukoragwo wi wa mai kana ni guthondekagwo andu mathukome. Gerifotera INooro TV jitagwo Jenga Wabui. Kampeni ya thikũ ithatu ĩrĩa tabanĩtio nĩ maabitha a thirikari cia kaunti kuma kaunti ithatu aya Laikipia, Isiolo na Nyeri ya kũhonokia rũĩ rwa Ewaso Nyiro rũrĩa njahĩrĩra ciaguo irahwa irongoreirie kũmenyerera ihumo cia maĩ kuona imwe cia njahĩrĩra icio ituĩtwo cia gũtambia maĩ ma rũĩ rũrũ na njĩra ya ngugo. Ũnyitanĩri na rũhonge rwa World Wide Fund anyiti itemi matarĩirie atĩ itanya inene rĩa kampeni ĩno nĩ kũhonokia marĩa matũrigicĩirie na kũmenyerera njũĩ. Waithira Wanduati ni weno horocio. Ugemu wa maria maturigicĩirie njũĩ-inĩ nĩguo humbaga ihumo cia maĩ nguo ya goro na rĩrĩa ihumo ici cianangwo arĩa maikaraga kĩanda kĩa njũĩ nĩ magirĩkaga ona nyamũ iria ciĩhokaga njũĩ cirĩkaga gũcakaya. Kagũrũ karĩ megakĩrĩte karĩ mũhu na nikio maabitha aya a thirikari kuma kaunti-inĩ ithatu cia Laikipia, Isiolo na Nyeri marokete kuhura ime rĩa kiroko thabarĩ-inĩ ya thikũ ithatu ya kilomita 25 ya kuhonokia njahĩrĩra cia rũĩ rwa Ewaso Nyiro iria nĩ rũĩ rwa Timau na Nyuki na Isiolo iria ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũhũa. Mũtambũrũko wa rũĩ rwa Ewaso Nyiro ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 700 ugunaga andũ aingĩ arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩarwo. Me thabarĩ-inĩ ĩno, maabitha aya arĩa matongoretie mũingĩ ũrĩa ũrerutĩire kũnyita itemi thabarĩ-inĩ ĩno macemanĩtie na mĩtambo ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na njĩra ya ngungo kuma njahĩrĩra-inĩ ici ũrĩa ũrahũthĩrwo ũrĩmi-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Lea Jerry ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya maĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia augĩte thirikari nĩ kwambĩka mĩtaratara ya gũcokia riri wa njahĩrĩra ici na ũthaka wa rũĩ rwa Nanyuki nayo kaunti ya Isiolo nĩ kwenja ndobori 10. This is not by any way a small investment, is that we will push the pressure to the national government to also help us to be able to build reservoirs that will contain water during the rainy season. So we work very, very closely with the county, with the national government, complementing those efforts, ili tujue those best practices that can enable us to be better at managing our resources for us today and for our future generations. Nyota wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũcokereria ũruru wa rũĩ rũrũ
makiuria thirikari cia kaunti na thirikari nene kwambika urugamiriri murumu wa mai na maria maturigiceirie hamwe na guthomithia muingi urimi mwagiriru niguo kugiririria uthukangia wa njui. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Ngucanio muhaka-ini wa Kenya na Tanzania icungireirie marori ma guku kana magukua bebe na irio ingi iria irauma mwena wa Tanzania guthie na mbere na kuhingiririo. Marori macio riu mahingiririo ceceni-ini ya muhaka wa Tanzania tauni-ini ya Holili iria ihakanite na Taveta. Auri biashara na matereba marauga irio iria makuite riu ni guthuka inathuka na kumatwara hathara. Nimetokea mkoa wa Ruvuma. Mahindi nimeyatoa mbali sana, karibu kilomita 1200. Nimeleta hapa. Kule kwetu hakuna shida yoyote, tumevushwa vizuri, tumekuja kwenye boda ya Kenya, tumekaa pale zaidi ya siku 4 na washindwa kuvuka. Wanatuambia msima clear sio nini, hakuna wanachoeleza kitu cha maana. Zikija gari za Kenya zinavuka. Sisi hatuvuki. Ukifika pale customer, process inakuwa iko nyingi, unakaa siku 3 4. Kila kitu unaambiwa iko tayari, unaambiwa unatoka, ukiuliza nini shida, hamna shida yoyote. Sasa kidogo wao wanafafanua changamoto. Kwa nini ukitoka Tanzania kuja upande wa kuvuka Kenya kunakuwa kuna usumbufu? Chakula sio kama mambo ya hardware, ujenzi ya chakula, lazima binadamu hawezi survive bila chakula. Na chakula inategemewa kubwa duniani ni ugali. Watu bila kula sima hamna kitu inaendelea. Mahindi inasuiliwa. Hatuelewi utaratibu wa serikali unasema nini? Hatukujua. Lakini kulisuiliwa. Tunataka kuuliza serikali, ni nini hiyo inafanya mahindi suiliwe? Huku sisi tunaenda kutafuta mahindi ili chakula isuke nchini kwetu iwe chini. Ni nini hiyo inafanya? Nchi nyingine imeruhusu mahindi yake ipite. Nayo nyinyi ambao inakuja kwenu mnaizuia. Hiyo ni kinaya. Kwa hivyo tufanye bidii, tutendee mwananchi yanayohitajika. Tuache siasa. Gwihoya tobe homuke hanini tugicokere tore magi. Na tugicokereria ogecia ugitiri mwena wa Kajiado guthagania mucemanio wa ugitiri kurumirira gwakiriria gwa ciko cia uici maturi mago. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personnel. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Right and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers,
we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Top Care Lands Kenya. Murega, Nepita Geshoke, Chairman, Top Care Lands. Ene oe gotire besa nini. Fatano uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Finance bill no egihitukio ni kugo gutwika watho watho ucio ngikondu na kenia andu kana ndu na kenia mundu kwina kindu gitagwo igoti tarora riko haria uria rirakurora ndirona tarora gifriji na microwave tarora microwave tarora dispenser na hamu kuyahadithia oh na hamu tena na hamu kuyasimulia. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Na tugicokereria ruhonge rwa kimabũrũri rwa irio na ũrĩmi FAO rũrauga kũrĩ na mũtuthũko mwerũ wa ngũnga thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ ma Afrika ya irathĩro marĩa nĩ hamwe na Kenya. Thĩinĩ wa Kenya ngũnga ici nĩcionekete thĩinĩ wa kaunti 23. Ataramu marauga mũtuthũko ũyũ umanĩte na gũcenjia kwa rĩera kũrĩa kũragũmĩra sekta ya ũrĩmi na ngirigaca ũũkĩte rĩrĩ makĩria ma kaunti 20 iracokereria kumana na kugumirwo ni ngigi na wagi wa mbura gwa kahinda karaihu. In climate change, there is no doubt. Climate change, actually in Kenya and again in the region, you saw really the challenges that we face with the desert locust. After 70 years without really being affected by this pest again, migratory pest, we were really challenged and we had again really to come together to control it. Murugamiriri wa FAO Musavikala augite ni aheanite makiria ma milioni 500 cia guthomithia maabitha a ngirigaca na kugura ndawa cia kurua na ngũnga akiongerera ati ngũnga no cikorwo ciri ugwati hari kuongerera ng'aragu na mirire miega thiini wa bururi. And this coming just the hills of the locust menace. I think it is something which we need to respond to. The locust just took us by surprise, just like COVID. But now we are wiser. Makiria ma eka 400 thiini wa bururi ni igumirwo ni thina uyu irio iria ciri ugwati-ini makiria ni mbembe na mboco. Ngiribotera INooro TV njitagwo Waithira wa Ndwati. Ni kũbangĩtwo mũcemanio wa gũcokereria ũgitĩri taũni-inĩ ya Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũici. Mũcemanio ũcio ũrehete hamwe maabitha a ũgitĩri mũingĩ onjoria o hamwe na atwarithia a nduthi na marĩtwa ma arĩa marekũĩrwo gũcokereria ũhagũku wa ũgitĩri makaneanwo kũrĩ mũnini wa commissioner wa Njiko wa Kimani nĩwe ũratarĩria. Kwa ihinda gukoretwo na mbu matũra-inĩ ma kaunti ya Kajiado makiria mwena wa Rongai na Kiserian kurumirira uhaguku wa ugitiri. Biacara cia onjoria ta irabu na nduka ikoretwo igibunjwo na kũiywo thitoko na ma TV ũndũ ũrĩa rĩu onjoria maremetwo gũkirĩrĩria rĩngĩ. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe maobitha a borithi, onjoria, atongoria a ndini, ũndũ ũmwe na atwarithia a nduthi makigeria kũmatha kĩhonia gĩa gũcokereria ũgitĩri mwena ũyũ. Lazima tushirikiane, lazima tuwe free. Tunaweza share information ile ambaye mko naye, kwa sababu najua wakora lazima wapo miguuni wetu. Kuna watu wanataka kuteka advantage of the area na unemployment ya watu, kurecruit watu kwa organized criminal gangs, na ndio tulikuwa nataka kuambia wazazi na viongozi wakuwa alert
so that ile kazi kijana anafanya ni mzuri, elewe ni kazi gani. Maana ukiona kijana ako na pesa na anashinda amelala mchana, most likely ako kwa ukora. Pia tumehamasisha landlords, wale wapangaji wanapea nyumba ni mzuri wajue ni wapangaji wa aina gani. Mamwe mama undu maria mahigitio mucemanio-ini uyu ni kuneana maritwa maria makoretwo magikuirwo gutabania ciiko icio makinengerwo munini wa commissioner wa Kajiado ya Rugongo. Hata mkola mahali yako sahihi, najua amejua tulikuwa na kikao na tumepegwa majina ya wale watu wahalifu area hii. Tuko na majina mingi ya wale watu wanahalifu area hii na wale pia watu wanauzia watu wetu pombe haramu ambaye ni sumu na pia miandarati kama vile bangi na mpaka the hand drugs. Ishaikuhe aikari makoretwo makiruta mateta matharikira cia ekinai na amwe kufanirio cikaro-ini cia muingi. Security ne kugacira nundu wa maundu maria twaria na thina especially tari nundu wa kiundu kiria kirekekire just another day ni andu kwaga kuiguana na mici igakorwo ina thina muno. Itwale ria Rongai twi muhaka-ini wa Nairobi na Kajiado, koguo na mikola mingi ni yuma Nairobi ikaigira Kajiado, koguo na ithu tukigeria ona ta community kugeria gukinyira mundu ni kugea na hinya mundu ucio ni kuma guko gathi mwena wa Nairobi na mundu ucio na agathi ukoragwo ho mwena witu wa nduthi ni urakora andu angi matirenda ku register ta aciari amwe magurira mwana nduthi ndarenda kumurihira stage na ni turihaga stage ni arikaga kariha stage kaheo namba karihira namba ria gekirirwo niguo akahota kumenyeka ni wako ni wa stage iriku kana umite nako ona athi town ni onekaga ni wa stage fulani. Baratha ino niho kuiguithanirio ati muingi na borithi ni mekugia na urumwe niguo gucokereria thayu na ugitiri. Ngiribotera INooro TV jetao Wajiku wa Kimani. Na tugicokereria waki wa thibitari wa Bildad Kaggia gucokereria aikari magitariria matanya manene utungata-ini wa ugima wa mwiri. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Shamba ni title. Neo kabuni ile togoreti harihoyani wa title deed. Neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda ikamirogo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi girigana rimori ya mirogo ire. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikomini idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi girimagana meri mamirogo itadatu cash. Na shirigi girimagana meri mamirogo inana na installment. Madhogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718-004455. Kanoto Sherero Iro Towni. BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Reu Favel Properties ni marakuhe mweke wa kwegwatira broti kuria Joska Dofoine o 10 minutes drive kuma Kangudo Road. Broti shino muigana wa 50 by 80 na thogoro wa shiriki kiri magana 350. Oho, kwina broti cia Kamuru Ngoto cia muigana wa 40 by 60 okiendelio na kiri magana 350. Igira deposit ya kirigana na balance urihe kahora kahora. Muguda wote ne muirige farafara ne created minor dhitimashi on site na shio title deed she ready. Hurathi mukuri 0716-442277. Kano sherero vijishiao Ruai Post Office Building, 2nd floor.
nietaga Paulo Njogona akeeta Father akeeta Kaisa macio mothe maritwa ni make ni ahunjagia ni enda akihunjio na gutinda akihura ndarama kuria kambi Paulo Njogona kana Father nitoguthaitha twakuhoya ucoke mucii tweteithwe twe brother itu etukwendete project ino Optiven turawikirira waya thitima garden security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300 Orege tugacokereria na tugithina na mbere thirikari ire mubango-ini wa gwaka thukuru ithano cia muthingi matũra-inĩ maria me mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot mena muoroto wa atĩ ciana kuma ndũrĩrĩ mwanya mwanya ciatukana na ithome irĩ hamwe irathi-inĩ thayũ nĩ ũkũrũmĩrĩrwo na ũiguithanio ũcokererie. Mũcemanio-inĩ wake kaunti-inĩ ya Baringo na ateti atongoria a ndini na amatũra mwena wa Kerio Vare, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ kwambĩka tabarĩra cia kũnina thĩna wa maĩ icigo-inĩ ici. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Kwihotora gwa thirikari kunina ngahiha na uhaguku wa ugitiri gicigo-ini gia Kerio Valley ni guthiete na mbere na kuoneka kuria minista wa ugitiri Kithure Kindiki acerete thukuru-ini wa muthingi wa Dirati ati kaunti-ini ya Baringo kwaraniria na muingi na atongoria. Kuona mihango ya mathomo ni koretwo igitharara kumana na uhaguku wa ugitiri, Kindiki augite thirikari ni gwaka mathukuru maria meguthomerwo ni ciana itukanite kuma ndũrĩrĩ citiganite iri ta njira ya kurimira thayo wa aikari a guku. Kwa hivyo serikali itajenga shule 5 upya ambazo zitatumiwa kujenga amani sehemu hii ya Kerio Valley. Tuko na matumaini ya kwamba tukijenga shule za amani kesho tutapata huduma amani ya kudumu. Kindiki uria hau kabere aumanagia ikaro na maabitha a ruhonge rwa ugaceru kuma West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo ongereire thirikari ni kwambĩrĩria tabarĩra cia waki wa ndemu niguo kugacĩrithia urimi wa maĩ na kunyihia ngucanio cia ithima. Ili wakulima kutoka sehemu hii ya Pokot huku Tiati na vilevile wakulima kutoka upande wa Marakwet washiriki pamoja katika ukulima, wasalishe chakula. Oho akiuga thirikari ni gwaka barabara na darasa iria nyitithanĩtie kaunti ici niguo kuhuthia mihango ya ukui. Na vilevile serikali itajenga daraja hapa, daraja ya amani ya kuwezesha watu kutoka sehemu ya Marakwet kufika huku na watu kutoka Tiati kufika pande ile nyingine. Tumekubali wote tutatembea barabara ya maji ya amani pamoja, ndio biashara iweze kuendelea pande hii, maendeleo ikuje. Profesa Kindiki oho ni aranirie na honge cia ugitiri na muingi mwena wa Chesogon muhaka-ini wa Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo. Gerifo tera INooro TV geto Wangari Maria wa Mũigana. Thutha wa mwako wa kwambatĩria thibitarĩ munini wa Kadara Gĩkĩro na kũũtua wa level 4 thutha wa kũrũgama gwa kahinda ka mĩaka 10 rĩu thirikari ya Murang'a nĩyambĩkĩte gwaka thibitarĩ ũyũ rĩu gũkũ thirikari nene ĩkĩranĩra kũhũra njeki tabarĩra ĩno nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ mũingĩ wa Kadara na njĩra nene rĩu makiuga nĩmekũhũmũka thabarĩ ndaya makoretwo magĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratarĩria. Muthia thibitari wa Bildad Kaggia mwena wa Kadara ni ucokereirie waki o ni thutha wa thibitari uyu kurugama ihinda-ini ria miaka 10 kuma waigĩrĩrwo ihiga ria muthingi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a heanĩte kĩgĩna kĩa milioni 20 ikereka-inĩ rĩa mbere, gũkũ nayo thirikari nene ĩkĩranĩra kũheana kĩgĩna kĩa milioni 100 nĩguo gũtigĩrĩra thibitarĩ mũnini ũyũ wa Kadara nĩ wambatĩrio gĩkĩro nginyagia gĩkĩro kĩa level 4. Excellency nĩ aheire milioni 100 iria cio ndĩrengera budget-inĩ through the national government nigetha ndacirehe milioni icio 100 handu haha thibitari uyu nitugutigirira uyu ni wakinya na ni wakorwo uyu wa proper level 4 in Murang'a County. Onokorwo mbeca cia thirikari nene kaingĩ nĩ iracerwo tũtũtirĩga kũheo mbeca mĩeri ta 2 kana 3
na ku imagine ne mbeca nyingi no hindi ona cia guka no turare handu mishara no turare hera kanisa ni chef gutiri handu cira bounce no turahota kurehe ucuru no turahota gutindika ICD citu ni undu wa andu a Murang'a gwitikira kureha maundu na thimu. Thibitari uyu gukorwo na wodi cia gukomwo ni andu agima hamwe na ciana undu uria utanyitwo kugacirithia motungata ma urigiti gicigo-ini giki. Kumwashua thibitari no ni kurika thibitari no ni kurika phase 1 ino murona ina wodi thatu, wodi ya ciana, wodi ya thuri na wodi ya atumia. Andu a Kandara tutigucoka gweterera ambulance mathaa matandatu nige ni ndirathire bado ndiracekio ambulance na nigukorwo ngirihe ambulance bururi ta thibitari uyu. Andu a Kandara tugukorwo riu guthi na mbere twina ambulance nyitu. Mwena-ini wao muingi maugite riu ni mekunyihirio thabari ndaya iria marambikaga gwetha motungata ma urigiti. Kanete bio ni undu wa thibitari ugo tuthondekeirwo riu tutiriumaga guku tugathi kundu kuraihu turikoragwo guku tugathondekerwo guku koguo turi akenu muno. Thibitari ino ni gukorwo ina mbica na ni gukorwo na maundu mega na ni tugukorwo tugika maundu manene na ni tugukena muno. Tuthiaga marango ha guthondekwo na ni tukoragwo riki tutari na mbeca riu ni tugukena tondu ni tugugiteithĩrĩria thirikari. Uyu no umwe wa mathibitari maria matiganĩirio thutha wa mbunge kugirio kuhuthira kigina kia NGCDF mihang'o-ini ya kugacirithia motungata ma urigiti. Andu mathire igoti magichallenge watho wa CDF na magishinda gwituka CDF ikanahutie mawira ma county. Ile watho ucio wahitukire ithuĩ members of parliament maundu maria mothe tweka megie county tukimabando nikio mheshimiwa Alice mutikana muye timaitia make ni haria watho wacenjire. Ngiribotera INooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Aikari a itura ria Karibaribi mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni magite na ihomoka thutha wa thirikari ya kaunti kuga kia Kiambu akuga ni kuhingura barabara njeru na guthondeka iria nguru gicigo-ini giki. Wangari wa Gitiha niwe uratariria. Aikari a itura ria Karibaribi mataririe kiria makoretwo makigerera kumiria magetha mao migunda-ini kumana na barabara thuku. Ndeto iria o ihingaga mihang'o yao ya o muthenya. Ongorwo itura riri ni ria andu aingi ni arimi, koguo aria marakuria thara guku mbembe guciumiria ni kurai na thina muno. Hindi ria kwina kuraura tuthiaga na iratu igiri tugacoka ningi tugacoka tondu riu akiumira bara na ndoro ri nuona ugukorwo ningi ugikinya Thika urathi office ukoragio na kakaro wa gicagi kiriko gatehura. Aikari marauga waki wa barabara ici ni ukuhingura matura na njira nene ona mithire ni kuhutha. Ciana iraceragirwo igoka ciena rukungu ciena maria no riu ni turona ni gukwagira ona turenda karami no Ngai ni guteithia. Ona kuri uguo aikari aya ni moritie thirikari ya kaunti imekirire matawa barabara-ini ici niguo kumateithiriria gutwarithia biashara ona utuku oro hamwe na kuhukia ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Next level barabara cia rikari ni twirite MCA make arrangements uria thitima tugikirwo street lighting tondu gutire riu icio tungikirwo ri na barabara ni cia thondekwo ri. Riu nginya kindu kiria turabatara guku tutiri na matawa tondu no giuka ha ni roka na nduma na guku menye ni kwa nguu riu umenya no giuka ni uretigira ukarigwa atiriri ukwambia naku wera mundu anduthia kurehe onake ni aretigira. MCA wa Thika tauni niwe akoretwo agitongoria waki uyu na ugite utongoria wa Thika ni wihotorete guthondeka barabara ciothe cia gutuikania matura. Buroti guku Karibaribi irauma 100,800 tau datungana na andu angi hara magukite kuonio kia riu ni milioni 3.5 ni cia haica ni undu wa barabara ukorwo ni kwagia barabara njega kwina drainage na ni tugukimekirira matawa. Ngiribotera INooro TV njitagwo Wangari wa Gitiha. Na tugicokereria timu ya Harambee Stars gwethagathaga kurikia mbĩtĩka cia Four Nation bũrũri-inĩ wa Mauritius. Nietaga Paulo Jogwana akeeta Father akeeta Kaisa macio mothe maritwa ni make ni ahunjagia ni enda akihunjio na gutinda akihura ndarama kuria kambi. Paulo Jogwana kana Father
nitoguthaitha twakuhoya ucoke mucii twite ithue twe brother itu tukwendete. Project ino optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. na riu twacokereria turorete kuri iharo-ini mehararia mothe ma mbitika cia Embu Sevens ni marekereirie makeria ma timu 20 igitanyo gugekinyia mbitika-ini icio iria irathakwo kiharo-ini kia Njukiri Stadium kaunti-ini ya Embu. Hamwe na timu iria iratanyo gukorwo ngucanio-ini icio ni kirabu kia Mwamba RFC, Menengai Oilers na hotani ya Ikerekarea mwaka muthiru Strathmore Rios hari ngucanio cia gukunjura icoka iria irathakirwo umuthi. Hotani ya Ikerekarea mwaka uyu mbitika-ini cia mathukuru ma thekondarĩ All Saints ya Embu aria mananagio ta Titans ni mahotire thiini wa finals makirumia imwana cia St Andrews Mutus na point 20 kwa kifogo. We are really looking forward for tomorrow. Tomorrow the Embu Sevens, the main Embu Sevens starts. So we're really looking forward to what will happen tomorrow. And the confirmations of the teams tomorrow, which have already arrived, like Menengai Oilers, Strathmore is arriving today as well. Nondi is also arriving today. We are really excited about tomorrow. So we keep on doing this. I think Embu Sevens is a tournament that can grow to the level that we really want it to be. Nimeona it was a good play for the boys kujitayarisha kwenda East Africa Games. Having to go to the team kufika semis, team 1 and 2, it was good. Na team 1 win the tournament, it's good preparations. Nikiangalia tumebaki na a few days, tuko na this month with a few days and the next month. So I believe tutaendelea tu na mazoezi, more fitness in the gym, tuendelea tu kupiga mazoezi, and I think by the time tunafika August we will be ready for East Africa Games. Kirabu kia Volleyball kia Kenya Ports Authority ni kiriukite kana ikariukia meke yao ya kuingira thiini wa irabu inya njega cia arume thiini wa ligi ya Volleyball iria irathie na mbere makihura imwana cia AP na seti ithatu gwa kibugu mbitika-ini iria cingirire thiini wa Ikerekare gatandatu muthenya wa umuthi. Imwana ici irikireirie iria cia gatandatu murugamo-ini wa ligi na point 21 hari timu 16 iria ithakaga ligi-ini no na ni gucokereria macokereirie kuhota ngucanio thutha wa gukorwo makihurwo Ikereka-ini ria gatano na seti ithatu kwa igiri. Imwana ici nicio ciarekereirie iria cia keri kimera-ini githiru na iria na gifarwo kirito igithaka na timu ya Kenya Forest Services rucio na thutha ucio kurekereria Ikereka ria gatandatu na ngucanio ya Prisons Kenya Kiumia. Tatu ndipo tukaribie zaidi kwa zile 4 bora. Kwa kweli tumepoteza wachezaji kadhaa ambao ni wengi. Tumepoteza wachezaji 4 kufikia sasa, 2 wakienda KFS ambayo ni Kenya Forest Service, alafu 2 pia wakaenda timu za ng'ambo. Sasa kidogo tumekuwa na hiccup, lakini tumetafuta wachezaji chipukizi kutoka mitaani, tumewaleta wana showcase talents zao kupitia shirika la Bandari. Season imepanda kidogo kwa sababu unaona kama hivyo tumepoteza wachezaji 4 wameenda kwa timu zingine ambaye ni za hapa pia. Meaning zile timu sasa inakuwa ushindani uko juu kidogo. Kila timu watu wachezaji wakibadilisha kutoka timu hii kwenda ile nyingine, ushindani unakuwa juu kidogo. Timu ya Harambee Stars ni ifagite wega kuigana guthaka thiini wa mbitika cia 4 Nations bururi-ini wa Mauritius, na nyafara wa timu ino Agent Firat arenda kuhuthira mbitika ici guthondeka timu irungu wega na ikuhota guikara hamwe kwa hinda. Akiaria umuthi hindi ya mehariria ma timu iyo ma mwisho muira maumagarite rucio, Firat augite timu iyo iri na athaki ethi na aria mangirugwo na kuheo mieke miganu guthaka ngucanio cia gibũrũri
gukorwo magikinyia timu iyo ikiro-ini iguru. Mwena-ini wake captain wa timu iyo Michael Runga augite mari na kiria giothe marabataire kwandikithia hotani betikaine icio na athaki aria mari na umenyo makiria ni meguteithia athaki aria mbere guthakira timu ya kibũrũri. Like I said also before, I'm not thinking for the day. I have to think for the future, and I'm not only thinking for the World Cup qualifiers. We have the AFCON qualifiers, and I think I have to concentrate on some groups. This is one group, it's the players who are on the top of their level, who can play or help the national team now at the moment. At the same time, these boys we have a lot of players who are under 23, and therefore one part of our story is also, for example, in end of July we have the Chekafa tournament, so where the boys also can show themselves, also can get international. So I believe we have the potential and what it takes, just with good preparation starting early, and now that the standoff, between the FKF and the government is over, it's a new chapter that you are looking forward to, and I believe we have whatever it takes to qualify to this major international competition, and that should be, I think, the bare minimum for Kenya going forward. We will try to give our level best as senior players to try and guide the young boys and make it a smoother path and an easier way. Athaki 150 nio merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi arĩ hamwe na atumia na ciana, na hotani ikereka-inĩ rĩrĩ makĩagatĩra tigiti wa mbĩtĩka cia final round-inĩ cia mbere inya ciathakirwo iharo-inĩ cia Railways, Limuru, Wita na Thika. Mbĩtĩka cia mwaka ũyũ irathakwo raundi 17 mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Rwanda. Rĩrĩ arĩ ikereka rĩa gatano, athaki marĩ na mweke wa kũnyita itemi raundi-inĩ 12 iria itigarĩte. Ni ngatho cia mwanya muno wakiria ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya INooro TV, mutamburuko-ini witu wa thaa ithatũ, ona aria twanjanĩrĩire nao mutamburuko-ini witu wa thaa ĩmwe. Gagucokeria ngatho muno muno makiria ni gwitikira gukorwo mitambo-ini. Umuthi ni njui wega ta wega, ona we ni ui ati tukoragwo uri muthenya wa true story, no ndenda gukwihoya tu tafadhali, ani gukwihoya mwaga gwitikira githii na mbere, no ni tondu wa mathaa ndenda gukwihoya true story itu ya muthenya wa umuthi ngamirehe muthenya wa rucio, tondu no tugagikorwo na inyui nigetha tugikorwo tugithara mathaa, nigetha tugukorwo tugigutigira na tabarira ya wathire ko na mutauri tu na njira ya ciko muthenya wa umuthi uma wa ngari wa macari njira Ken wa kuraga kwendithĩrĩrio tuku mwega araikara ngiri marokuragira we na family yaku, na ngurikanie we mundu wa bata.